magakorwo magikinya kuguo thiini wa matura macio ma Murang'a, Kigumo na Maragwa kuria makanyitanira na arimi na aria maigaga ng'ombe cia iria na ni magoka gukuonia njira njega ya gukama ugitumira maguta ma sour milking jelly, maguta maria makoragwo mari manyoroku wega ati matigagirira ng'ombe yaku ni irakamika na njira njega o ati ndengihitha iria. Hoponi oil ni magakurehera ama energy ni supplement iria iraheo ng'ombe na ng'ombe cigakorwo cikiri na hinya muingi muno wa gugiteithiriria nginya kuongerera kindu getagwo production. Koguo aikaria Murang'a, Kigumo na Maragwa ikarai mwithagathagite ni undu wa tariki icio 10 na 11 mundu uigaga ng'ombe cia iria ona mundu utaigite na no egukienda gukimenya tondu no ugikige rucio na muthenya ucio ungi na ugikore ati wina umenyo ucio ukwambiriria from kiria tugaga a point of information. Riu ni wega ukimenya maundu macio. Mark the date, tariki 10 na tariki 11 cia mweri uyu ni gatatu na kana ga kiumia giki. Muthenya ucio wa kana noguo tukugwetete hau gabere tariki 11 noguo wako na budget igithomo guku bururi-ini. Riu ndageria gukuhe maundu maria megutuma ndukanariganirwo na muthenya ucio wa tariki 10 noguo World Cup ikambiriria. So ndukimake hau uguo mwirori wa Kameme TV ni undu wa muthenya ucio. Riu bwana Gichuhi, yes, kwana ate ndiko muno maitata bwana Kimani. Karibu sana goko. Thank you muno. Na ukigeithie eroreri kuma ituri ciothe cia bururi na nja wa bururi. Thank you. Na aria maratwirorera. Thank you muno. Wa mbere ni ucoke ngatho ni mweke ucio mwega wa kuheo ni station ino itu ya Kameme guka gikaro giki. Ngwiciria mweri uyu ni ria mbere riua ria rathari Nairobi. We Nairobi? Ndi Nairobi. Tondu ni ndi muikari wa Nyeri. All right. Na ndi muturi wakuo. Na ni itura twitiagira, itura twendete, itura turamataga na wendo. Tondu twigutira rwange mangi makeheri-ini moke mari tungatetiga ithuĩ. Koguo nyumire Nyeri kiroko njukire ndinoka na ngari yakwa. Nyingirire ngari cia ukui wa muingi cia matatu. Ndoka na ngari cia 2NK. Twareho wega muno ndireba itagwo Ruben wa kuria itura ria Gicira aturehega muno na ndakiria na uira mwega ati ona kwina mathina maingi na kwina wagi wa wigererekii hari ukui andu gukuo uru andu kwarerio uru andu gutengerio barabara-ini kwina anini matigaire na ndigwicia ni anini muno kwio matigaire mara tungata na kuramata aikari aitu a bururi witu wa Kenya thiini wa ukui na njira ria yagiriire na ngeciria acia nini matigikira ugi na utaramu wa thirikari. Ku ngwenda kuga ni ngenete ni guka guku na ngire aikari aitu a bururi uyu makiria muno akore gwitu Nyeri ni ndumirwo na rigu wa ngeithi na wendo ni andu aingi muno ona mitambo-ini makinjirite thabari njega ni aingi. Twina muheshimiwa gwitwo wa Mubi ni andumire ka message kiroko ajira ndikagwithie jeshi ni akumenyete ndoka guku aja ndukagwithie jeshi. All right. Ndeu koguo ni gikenete ni guko guku. Asante. Ni ngatho muno na karibu sana niguo tukiareria mamwe ma maundu macio na ni wekire wega ni kuhuthira ngari cia ukui wa muingi. Na he kaundu wa gweta we na ni kaundu gakoragwo kena uritu we na ringi gatikuagwo na kiria. Ngari ni cia ukui wa muingi ri miario ni yaragio na andu ni macokagirio ona wanakora tu sticker kana ona guku social media ugakora ni jibu gani ulipewa na makanga ukasirika ukasikia kujitharau. Riu no wega ona kaundu ta kau gukirwa no riu ri tutanaikira horo wigie mawatho maya ma NTSA na maundu macio mangi mothe no wega utumenyithie tondu horo wigie TLAB. Yes. Transport Licensing Appeals Board. Gweciria ndukoretwo kiiguikana muno uhoro wigie board iyo na ni board ya thirikari. What is it about? Okay, thank you muno na ni mugu auga ni uhoro wa ma board ya TLAB na mostly appeals board imwe nikoretwo itakuiguika na iri kundu ithinekanitio kundu keheri-ini na gitumi kimwe kiratumite board icio itakuoneka kana itakuiguika
nĩ tondũ gwa kahinda karaihu ikoretwo thĩinĩ wa parent ministries. Ta rĩu ithuĩ tũkoretwo thĩinĩ wa department kana ministry ya transport. Na nĩkuo nginya thaa ici ofici itũ ĩrĩ. Na most of the boards nĩ irahanaga kana those appeal boards. So tũrĩ thĩinĩ wa ministry ithuĩ na NTSA tũrĩ thĩinĩ wa ministry. No na ithuĩ tũrathikĩrĩria kana challenge matua ma NTSA. So wĩra wanyu mwĩta TLAB nĩ challenge nĩ gũthikĩrĩria andũ arĩa magĩte kũiganĩra nĩ matua ma NTSA. Matua ma NTSA. Alright. Koguo nĩwona na funding kaingĩ rokaga kuma kũrĩ parent ministry. So you can imagine transport. So you can imagine nĩ ta andũ arĩa marorania ciũria. No eno maribata gũikara thĩ maiguane ũrĩa megwetha mbeca. Nĩguo mone mĩcara na mone maũndũ mangĩ mothe kana mahote kũrun affairs ciao. No thirikari no yoya wathani kaũndũ kau nĩ gaikirio ritho na gakĩoneka nĩ kararehe mbara. Na bodi gakorwo itarĩ na hinya wa gwĩka motuĩria marĩa magĩrĩire kana gũtua matua marĩa magĩrĩire tondũ nĩ mararegeria hanini tondũ no maribatara ũteithio kuma kwĩ ministry. Na koguo thirikari nĩ yonire ũndũ ũcio ta gũtwarana wega. Boards icio tribunals na boards cia appeals ikĩrutwo thĩinĩ wa parent ministries tũratwarwo thĩinĩ wa judiciary. So at the moment we are now at the judiciary. No wĩra wanyu bado no wĩra witũ bado no ũrĩa wa gũthikĩrĩria na challenge matua ma NTSA. Na matua marĩa challenge kana matũthikagĩrĩria nĩ marĩa makoni licensing na registration. Tondũ NTSA na mawĩra maingĩ mũno. It's quite a wide scope of functions. But TLAB ithikagĩrĩria maũndũ makoni licensing. Koguo ikorwo nĩ ta matatũ, ũhoro wa routes cia matatũ. Kũikorwo kwĩna ngahĩha gatagatĩ ka matatũ kambuni cia matatũ SACCOs. Ikorwo na maũndũ mararehe mũgogoro mathi kwa NTSA. NTSA twĩ matua macio magĩ kũiganĩra namo kana ikundi kĩmwe gĩa kũiganĩra namo. Mbere ya gũthiĩ magoti-inĩ maya main nĩ mahetwo mweke moke thĩinĩ wa maikie ihoya thĩinĩ wa TLAB tũikarĩre ciira ũcio thĩ tũmathikĩrĩrie nĩguo tũmenye kana nĩ tũgũcenjia itua rĩa NTSA kana nĩ kũrĩhũra mũhũri kana nĩ itua rĩngĩ tũgwetha kana tũgũtua rĩrĩa rĩkũrũmĩrĩrwo. Na matua maitũ mahana maigoti no ta igoti rĩinĩ rĩa watho. Alright. Angĩkorwo rĩu matua manyu mahana ta igoti rĩ na ta rĩu hena cira ũyũ ũtwarĩtwo thĩinĩ wa igoti nĩ wĩgĩmainie na ũhoro ũyũ wa NTSA na mawatho maya merũ mararekereirio na nĩ tũgũthiĩ thĩinĩ wamo. But then inyuĩ rĩu ta rĩu mokagĩra ha kwĩna cira igoti-inĩ na inyuĩ mwĩho cira ta ũyũ waregete kũrehwo kũrĩ inyuĩ nĩkĩ? Nĩ tuge o toguo uga andũ aingĩ matikoretwo mamenyete wĩra wa TLAB. Koguo andũ aingĩ matigera magoti-inĩ. Once in a while magoti rimwe nĩ mathiaga makera andũ tondũ nowadays magoti ma encourage alternative dispute resolution mechanisms. Na I mean mheshimiwa Martha Koome kumwoe wĩra, one of the things that she has put a strong hand on nĩ gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na other dispute resolution mechanisms will strengthen those other mechanisms outside the courts, the mainstream courts. Koguo nĩ mathiaga magoti-inĩ makerwo cira wanyu mwagithie gũtwara TLAB nĩkĩ? Rĩngĩ nĩ maũkĩhana itũmi ciao na angĩ arĩa matarakĩũĩ nĩ kũrĩ na mweke wa gũthiĩ TLAB nĩguo mateithio gũtua matua macio na ihenya. Angĩ nĩ mokaga gwitũ na kũrĩ angĩ megũkĩ prefer pursue through the mainstream court system. Koguo tete nĩ harĩ na mũkana kana mũno agirio gũthiĩ njĩra fulani kana kuoya njĩra ĩrĩa angĩ nĩ magaga gwĩka ũguo nĩ ũndũ wa kwaga kũmenya tondũ andũ aingĩ matiũĩ. In fact ta rĩu kwĩna andũ aingĩ mũno anake anini matarĩ mawĩra. Ũrakora kwĩ mwanake ũruta wĩra wa mwako wa mũjengo kĩbarũa no nĩ athomeire driving no ndarĩ ona license yake. Na arĩkia driving
rĩngĩ cukuru wa driving ũkĩhinga mbere wahinga tarĩkĩirio NTSA kauga ithuĩ tũrakuona handũ mĩtambo-inĩ no mwanake na documents ciothe ciakuga nĩ athomire na nĩ ekire nginya kĩgeranio no documents ciake itianeanirwo NTSA rĩu andũ acio nĩ aingĩ mũno megũkũ nja mũndũ wathomire no driving license kũrĩ andũ angĩ meho marĩ mbere ya NTSA yũkĩte twakorwo KRA nĩkuo twathiaga kuoya driving license citũ rĩrĩa macenjirie mĩtambo kuma KRA system back in 2012 yacenjio biũ 2014 nĩ kwagĩrĩ na andũ aingĩ mũno matigirwo nja andũ arĩa marĩ na driving license ngũrũ aingĩ ao nĩ matigirwo nja system ĩkĩaga kũma-capture into the new system kuo ũkoraga mũndũ na driving license no athiĩ kũrĩ new ekerwo gũtirĩ no NTSA tondũ ĩhũthagĩra watho ĩkauga ithuĩ gũtirĩ tũngĩhota gwĩka rĩu mũndũ ũcio athiaga akandĩka appeal kũrĩ T-Lab akauga niĩ nĩndathomire na nĩndarĩkĩtie na nĩndarĩ na driving license ĩrĩa ngũrũ no ndoka kũrĩ new NTSA marega kũrenew wĩra koguo ndingĩhota gwetha wĩra ndingĩhota kuona wĩra tukameta NTSA na mũndũ ũcio tugacira na in most of the cases like I can tell you 90% of the cases that come nyingĩ nĩtũheaga andũ acio license ciao tondũ mũndũ ũcio nĩ license yake ya missire kũrĩ andũ angĩ nao rĩngĩ harĩ license icio ngũrũ igĩtransferwo nĩ gwacenjirio nginya classification the old classification system and the new classification system igĩũka the new classification system kũrĩ andũ mateire kirathi imwe kũrĩ mũndũ warĩ na gũtwarithia kibikibi gũtwarithia mbathi gũtwarithia lori nginya trailer na ngari nini no ĩgĩthiĩ gũcenjia harĩa 2014 system ĩkĩdrop irathi imwe kuo akoraga mũndũ na irathi ciothe rĩahetwo irathi igĩrĩ mũndũ ũcio athiĩ NTSA ĩkauga tũtirakuona mũndũ ũcio ũkaga gwitũ tũgathikĩria cira tũkera NTSA iyo license driving license yake ĩmũhũre mĩhũri yothe tondũ twa confirm yarĩ ho kĩrĩa kĩrĩ ni system yagire ku carry along those classes that were endorsed in the old driving license kuo nyende kuga kwaga kumenya wĩra wa T-Lab nĩ gũtũmĩte kwanza mbeũ njĩthĩ kũrĩ andũ mathomithirio nĩ CDF ya ũko ũguo CDF nyingĩ nĩ ciathiĩ gĩthomithia nake na irĩtu ũhoro wa gũtwarithia ngari na ikimarĩhĩra driving schools no rĩngĩ MP auma MP mwerũ oka tondũ nĩ ũkĩũrĩa obici thiaga akĩaga kũrũmĩrĩria na akĩenda kuga ũcio andũ acio nĩo maheire nĩ campaigners MP ũrĩa mũkũrũ kuma kĩaga kũrũmĩrĩ andũ acio moka gwitũ nĩ tũthiaga tũkarũmĩrĩra ikinya gwa ikinya twĩtaga nginya driving school directors ona korwo nĩ yahingirwo tũkamwetha kũrĩa arĩ agoka tũkamũria andũ aya nĩo moĩ these system ni ciaku computer ni ciaku tũrehe list ya andũ acio twa confirm kana andũ acio nĩ mathomete twa confirm nĩ mathomete tugacira na NTSA tukamera andũ acio nĩ maheo driving licenses koguo nĩ ũndũ wa kwaga kũmenya rĩ kwĩna andũ aingĩ mũno makoretwo na thĩna na magaingĩhia matũgũta na marakara nĩ kĩndũ hatarĩ whereas we are there. Is it that ne budget hihi ĩkoragwo nini kũrĩ inyuĩ to the effect that rĩngĩ mũtirahota gũkinyĩra mũingĩ na gũ-sensitize maũndũ marĩa mwĩkaga or what is the challenge ya gũkorwo atĩ mũtiramenyekana? Ĩyo nĩ challenge ĩmwe tondũ ngwenda kuga ta rĩu in fact like us ona cikaro citũ nĩ nini nĩ ũndũ wa budget ũrĩa hana kerĩ tũtirana na andũ aingĩ mena tũthimũ tũtũ twakĩrĩa matarĩ na tachi andũ arĩa mena tũthimũ tũ andũ aingĩ a nduthi arĩa mena kwa icagi-inĩ thĩiniĩ kana andũ citũ ũhoro wao arĩa marathiĩ gwetha wĩra wa ndereba wa marori na matatũ andũ acio aingĩ nĩ andũ mena tũthimũ tũrĩa twa kũhihinya tũtũ twa turururu na nĩ tarũ bodi itũ nĩ twerirwo tũthiĩ virtual twĩkaga mĩcemanio virtual magoti maitũ we hold the virtual courts koguo rĩmwe nĩ ũkoraga mũndũ wĩ kũraihu mũno one na wendi nĩ ekũremwo gũtũkinyĩra although nĩ tũrĩ registrar mwega mũno Ana Asuga tũngĩmũkaĩra tũmwĩre kwĩna mũndũ wĩ Voi na mũndũ ũcio rĩ kana andũ erĩ me Voi na andũ acio nĩ mena thĩna wa kũingĩra igoti-inĩ rĩmwe nĩ atũheaga rũtha agatũ facilitate tũgathiĩ Voi igoti rĩa Voi
tugathie ku twaikara mundu ucio thi NTSA tukamekira magoka akoba tiguta magoka online then tugathikiria mundu ucio alright na tucota mathina macio kungenda kuga ni tu constrain ya of course everybody will say they have constraints of finances but of course kwaga gwitu kuonekana imwe niyo ati tutihota kumanja tutire budget ya guteithia kumanja niguo tukore andu kuria mari tumatari na tumataurire uteithio mangiona kuhitukira board ya T-Lab. Alright. We try our best na nikio taru urona tu nginya my CEO amekite effort aka organize kana kageria kuwetha mieke niguo tugeta guku tondu ni tuwe kameme ni radio mwethikagerio muno nekinya kundu kuraihu na kwarie. Alright. Koguo ni tugetikia ona twaga mbeca tuna iheo cia hakiri cia guteithia gukinyira Wanjiku na kumumenyithia ura twikaga. Alright. Gwendete twambe twarire muthingi niguo tumenye ona tukiurania ciuria cigimaini riu na maundu maria makoretwo makihanika ruhonge-ini rwa ukui ni turamenya trolia o na wira wanyu ukoragwo uri uriku board ino ya T-Lab na riu tondu ni twamenya tukwamba tuikirio ro hanini ni tugucokereria riu turanie ciegi maundu maria makoretwo makiyumiria no mbere ndareke ndirikanie mwerori wa Kameme TV ati tariki 11 cia mweri uyu ni gatatu na kana ga kiumia giki kambuni ya Pwani Oil na Kameme kayuka muingi ni magakorwo magicera matũra-inĩ ma Murang'a Kigumo na kuria kundu gugwitwo Maragwa kuria makanyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria na ni magoka kuonia kana kuonania na gukuonia njira njega ya gukama ugitumira maguta ma sour milking jelly maguta maria makoragwo mari manyoroku muno na ati matigagirira ng'ombe yaku ni irakamika na njira huthu o ati ona ndingihota kuhitha iria. Ningi Pwani Oil ni magakorwo magikurehera ama energy ino ni supplement iraheo ng'ombe na yaheo ng'ombe yaku iragia hinya igacoka riu ikongerera production na riu ndungihota gwitigithia umithio wa maundu maria ugucoka kuona thutha ucio. Riu koguo aikaria kundu gugwitwo Murang'a Kigumo na Maragwa ni murakirwo mwithagathage ni undu wa tariki icio 10 na 11 niguo mugikorwo na mweke ucio wa gugithoma 1 2 3 maundu makigimainie na Pwani Oil na maguta maya ma sour milking jelly na uria mangikuguna we mwiroreri wa Kameme TV na we wigite ng'ombe cia iria mwena ucio. Reke twambe twikirie ro hanini tugicokereria riu tugukorwo tugithie haria maundu-ini maria makoretwo makiyumiria thiini wa ruhonge rwa ukui na ni tukumaririo ro haha ndugathengie mutambo. Urerorera Kameme TV. Karibu! Leo pork ni poa kuliko mpoa wako na haiko ghost. Hii iko na protein safi. Unaanza na 4-pack, unaamka na 8. Hii imeenda. Pork iko na selenium. Inalinda immunity kama bouncer. Na iko na vitamin B1. Unaingia shift leo, unatoka kesho na nguvu. Ingia utoke na testimony. Ewa yote, wet fry, dry fry, Stew, choma. Fuel ni pork. Focus ni pork. Boost ni pork. Pork power. Pork safi. Life safi. Wananiita Professor Power. Ukisikiza wengine utachanganyikiwa. Jipatie power na Farmers Choice Pork inayopatikana kwa stockist, butchery au supermarket kote nchini. Farmers Choice Pork ni pork safi, life safi. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247.